Arĩ kĩmera kĩa woyani wa arutwo a grade ya 10 ũkĩingĩra na kĩhingo gĩkĩ gĩa thukuru wa secondary wa Cheni Baptist kaunti-inĩ ya Machakos no ũkorwo na matanya ma gũkora mũhatĩkano wa arutwo. No ũgĩkinya waya gwĩciria hihi nĩ njĩra wahĩtia kana hihi wahĩngĩcithania thikũ, kuona gũkũ arutwo nĩ ũmwe arutwo aingĩ makĩaga kwĩyumĩria. Hatujamaliza hata nusu saa. Nimeuliziwa results zake tu peke yake na nikapewa fee structure na barua ya shule. Maũndũ matirĩ na ngũrani thukuru-inĩ ya Kasinga ĩrĩa ĩrĩ o itũũra-inĩ rĩrĩ, kũrĩa nakuo no arutwo ana tu meyandĩkithĩtie kũingĩra grade ya 10. Still waiting as per today. Honestly, I've admitted only 4 students. Day 2, 4 students, and 4 students, the 4 students whom I have admitted are not ready to settle in class. They are lacking 1 or 2, 3 things, and others were coming to look at how the school is and where it is, so that they can go back and come prepared to settle. It's a big challenge. Mũrutani mũnene wa thukuru ĩno akiuga aratanyaga arutwo 150. It is worrying to mention at the moment that the students who have been placed to come to Kasinga Secondary have not turned up, and this is the second day. I was expecting even a half by yesterday and the other half by today, and then I seek for more guidance for the classes to fill. Kũrekwĩrwo arutwo aingĩ arĩa mahetwo mieke thukuru-inĩ ĩno maya gũkorwo maumĩte kũraya na thukuru ĩno ĩrĩa nĩ ya gũthomwo ĩkĩinũkagwo. My students who have been placed on the portal come all the way from Kajiado, all the way from Kathiani, Kangundo, Mwala, in the city, and apparently, I talked to a parent on Sunday who was telling me that he's at Malindi, and the child has been placed at Kasinga, where I do not have boarding facilities. Thukuru-inĩ ĩngĩ ya Kima Kimwe gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe wĩyumĩrĩtie, aciari makiuga thĩna ũyũ ũracũngĩrĩrio nĩ wagi wa mbeca. Shida watoto kuingia shule ni juu wazazi hawana pesa. Income iko chini kiasi. Wazazi wanaendelea na kutafuta pesa juu wapeleke watoto shule. Kitu inachangia sana kwa wanafunzi kuingia grade ya 10 ni ukame. Kuna shida, hakuna pesa ya kupeleka watoto shule, hakuna pesa ya kuwaingiza hiyo shule. Hata mkiangalia kuna drought, Yaani mambo ni ngumu bana. Hakuna kitu ya kuuza huku ili tupate pesa ya kupeleka watoto shule. Rĩu honge cia gĩthomo nĩ cirorio cingĩrĩre gũtigĩrĩra kũrĩ na ũigananu woyani-inĩ wa arutwo nĩguo thukuru imwe na makĩria cia gĩkĩro gĩa C4 citigatigwo citarĩ arutwo gũkũ ingĩ cigĩtũtĩrĩrio. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.